yo, that's a boy. Mugithi Master wa Ithaka wa Jeni nĩonanĩtie gĩkeno kĩnene thutha wa mafans ake kwĩyumĩria kwa ũingĩ na kũmuonia wendo agĩũka gũperform Mugithi kĩrabu-inĩ kĩmwe. Nao mafans nĩmarutĩte mawoni mao. Lois Muhonja augĩte it was nice having you. Nake Chalo augĩte kumbe nikilewa anaweza okoka tondũ Waithaka agĩperform rwĩmbo rwa gospel. Nake Bayboy augĩte that ka feeling ndĩrakenire mũno nĩ Mugithi ũcio. Mafans nĩmonanĩtie gĩkeno kĩnene tondũ Waithaka arutaga the best atua gũperform.